Oi. Ari twanjĩrĩria gũnjĩra marĩ twaũĩkaine atĩa? Njĩtagwo King'ora Kiuri. Na Kameme ndĩ shabiki mũno. Nĩthikagagĩrĩria tũbindi tũingĩ mũno twa Kameme. Ngoragwo ndĩ up to date na Kameme koguo it's nice. Kuma gũkũ? Kuma gũkũ tũthikagĩrĩria online. Na rĩu gũkũ nĩ? Rĩu London. But this kataũ ndaketwo Crystal Palace. Crystal Palace. Crystal Palace. No, but it's a part of London. Na wanjĩrĩirie atĩa gũkorwo rĩu wĩ shabiki wa Kameme? Ndĩ Kameme nĩ popular. Rĩu kabu ĩthikagĩrĩrio nĩ rĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ ũkĩigua ndũngĩenda kũigua atĩ nĩ ũramiss ona kĩbindi ona kĩmwe tondũ na wacemania na arata nĩ mũrakwĩra nĩronire kĩbindi fulani rĩu ta rĩu gĩkĩ kĩa Managi ona rĩu tũthikagĩrĩria gĩtwakaga mũno ici ta nĩ ibindi iria wendete mũno na wĩthikagĩrĩria wewe rĩu ona rĩu kahuta nĩthikagĩrĩria mũno kĩgoco gĩa Kamuresh kĩu nakĩo gĩtihĩtũkaga rĩu tĩceo ya kĩa Managi nĩthikagĩrĩria Hũmũka ya Machangi na PM ũrĩ ona thũngũ ndigĩkaga nĩ makĩiguaga Gĩkũyũ cio but nĩ very entertaining ndatũmĩaka gũkũ rĩu koguo ndingĩkĩrigwo nĩ maũndũ ma gũkũ mũno na gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũndũ atuaga kũrĩa ũrĩ kuo mũciĩ koguo gũtirĩ kũndũ kũngĩ na gũtirĩ kũndũ ũtarĩ challenges ciakuo gũtirĩ kũndũ ũtarĩ mawega maku gũtirĩ kũndũ ũtarĩ maũru makuo koguo mũndũ nĩ harĩa arĩ no moka ũkageria kũiganĩra harĩa ũrĩ na ũgerie kũmĩka hau atĩ nĩo mũciĩ ũngĩaga gũkorwo ndũraiganĩra ona kũrĩ ona gũtirĩ kũndũ ũngĩiganĩra ona kwanyu mũciĩ ndũngĩiganĩra. Tanderethera mũthenya waku wambagĩrĩria atĩa ũthikagĩrĩria Kameme rĩ ũrutaga wĩra rĩ na rĩu ũrona gũkũ rĩmwe kwĩ ũtukũ kũrĩa nĩ mũthenya gũthiaga atĩa? Nĩ gũkũringana na rĩngĩ rĩrĩa ndĩ ngari-inĩ tondũ most of the time nĩngoragwo ngĩtravel mũno rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ ngari-inĩ rĩ okorwo nĩ kĩroko nĩthikagĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndingĩmiss kĩbindi rĩ no gũthiĩ online kĩrĩa ndĩramissete ngathikĩrĩria at my free time rĩu koguo ndũngĩmiss kĩndũ. Koguo gũtũkire online Kameme nĩ tũteithĩtie mũno because nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe karia rĩte keho nĩ kũhota kuona aya ũyũ nĩwe fulani rĩu nĩ ũkũhota kuona andũ ũrĩa ũraigua mũgambo wao rĩ na ningĩ na nĩ wacoka ũkũhota kuona mũndũ ũcio rĩ rĩu ĩkarehe reality ĩkahota rĩu ũkona ta mũndũ ũcio mwĩ nake. Ngĩtua kwĩra Kameme ũngĩmera atĩa? Mathiĩ na mbere oro ũguo na mathiĩ na mbere na makĩimprovaga ibindi ciao rĩu toguo ta kũrĩha online. Kameme nĩ ĩkoragwo ĩgũteithia hihi ũkorwo ũkĩigua ta wĩ mũciĩ ona wĩ kũnene ũũ? Exactly. Ĩtũmaga mũndũ afeel wĩ mũciĩ hatirĩ na difference ya rĩrĩa ũkorwo wĩ Nairobi na wĩ kũndũ kũngĩ. Andũ a kũu no kĩmahe ndũmĩrĩri? Andũ a Nyĩrĩ ndĩramageithia gwitũ nĩ ũthaya harĩa handũ hetagwo Gacamĩ andũ a Gacamĩ ndamageithia mũno na andũ matirĩ na ũru tũrĩ o kuo geithĩkai mũno. Rĩu tondũ ndirenda ũcarĩrwo nĩ mũgũthiĩ kuoya mũndũ ũkũrekereria ũthiĩ na niĩ ngĩtigwo ngĩra andũ a Kameme ngwĩhoka nĩ mwakorwo mũkĩmenya gũkũ na kũnene mũno na bũrũri wa Kenya no kũrĩ macambĩki a Kameme mũno makĩria ngũthi nĩkĩo twagũkorwo tũgĩkũrehera mũndũ ũgwĩtwo Kenyua wa kuma kũrĩa ũguo mwena wa Nyĩrĩ no agĩikaraga gũkũ mwena wa UK London. Nĩ Kameme TV ngũthi cia Kameme kuma gũkũ mwena wa London zitagwo Jenga.